ninafurahia, nimekuja Uhuru Park, kila kitu nimeenjoy, naona maisha iko sawa. Kenya kwiyumiria kwa weigi gukungwira thigũkũ ya Christmas makanitha-inĩ na kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi. Ma per il dono d'amore di Dio Padre. Baba Mutheru Francis gutongoria etĩkia Gatoreki gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia na kũria atongoria a mabũrũri mathingate thayũ. Andũ erĩ gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũkuruhanirie kibikibi na matatũ ĩmwe mwena wa Kagundo. Nĩ kũndũ gũthaka mũno, rĩera rĩega, ithuĩ tũtiendaga gũthiĩ gwĩka ĩtagwo domestic tourism. No wa Kenya nĩ magĩrĩirwo kwanjia kũmenya domestic tourism nĩ njega tũrehe mbeca bũrũri-inĩ witũ. Na nyitanĩra na Ngũgĩ wa Gatuage kũrehera riboti ya mwanya ĩgiĩ Kisite Mpunguti, gĩcigo kĩmwe kĩa irigucĩrĩria agendi mũno mwena wa gĩcũa-inĩ.